Muthe wa kiumia itoirire kuiro gukorwo ire cia gikundi kia Al-Shabab ni ciatharikire ceceni ya borithi ya Centrum mwena wa gicuaini kuri atatu moragirwo ni maabitha a borithi. Thutha ucio Ekuirwo atatu aria nio Naima Mohamed Saida Alihaji na Shukri Alihaji maikirio gono na riu ni makinyitio igoti-ini na thitango cia guteithiriria aria matabanagia tharikira iyo. Ciira ucio ndunatwarithio na mbere thutha wa kwirikana matingitika igoti-ini riu kuona matingenyita undu othe urathii na mbere na matire na mundu wa kumataurira na oho umwe wao ndari na uhoti wa kuigua. I understand Somali. You know, I'm not able to say which one. One of the suspects is deaf. As such, you know, I will not be ready to argue my application today. In light of that, I'll be praying for a sign language interpreter. Leo mushirithania wa igoti riu Emmanuel Masila niathanite atatu acio mahingirwo nginyagia tariki 14 mweri ni uyu niguo kuheana ihinda riiganu ria gwetha mutauri mbere ya Ciira ucio gutwarithio na mbere. Atatu acio maikirio gono nyumba-ini imwe gicigo-ini kia Old Town kuri aria moragirwo marerikana ati makoretwo magiikara kuo mbere ya gutabania giko kiu. Giri fotera Inooro TV retwa riakwa ni Wambui wa Wajiku.